kuria Josmark na turathi na mbere na wira wa Jehova nage kama maundu manene. Amen. Riu muthe twoka twambararie Jehova tuge nima maniguo gutiri ungi uhana take. Amen. Tondu maritwa ni maingi muhuro wa riwa no ritwa ria ma no ria Yesu Kristo. Niguo yes. So karibu sana. Asante sana. Tatugereria tuigue kana twi sawa. Thank you so much. Karibu muthikiriria kuria guothe ungikorwo ri kuria gwa 2989 ndirona ni mwambitie gukinya. Ngai witu amurathime. God bless you so much. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Vyote vya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi kwa viumbe vyako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Vyote vya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Nieleze Baba, nieleze. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu, dhambi iliyokuwa yangu. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia
kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako, nisisahau neno lako Bwana. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndio iliyokuwa, na nigeuka na kutenda dhambi. Bwana, nirudi kwa fimbo yako. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndio na nigeukapo na kuzitenda dhambi. Bwana, nirudi kwa fimbo yako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Oh, oh, oh. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Vyote vya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Vyote vya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Ngai witũ nĩtwakwambararia rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, na nĩtwakũnenehia mũno we ũtũraga tene na tene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio na nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ, nĩgetha tũke haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũkũgoce na tũgũthathaie. Tweneana kũrĩ we Mwathani, twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe hinya witũ. Tweneana kũrĩ we Jehova Ngai, twĩtĩkĩtie we nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ mũno. Ngai witũ tũtiũkĩte haha Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ, tũkĩte haha kuga nĩ wagĩrĩire. Tũkĩte haha kuga Jehova Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kanya na gwatuonithania o rĩngĩ kiumia kĩngĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩaku na nĩkĩo tũrakũraha na tũkauga nĩ wagĩrĩire. Baba witũ, nĩ thengio na nĩ tondũ wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ wa Josephat, nĩ thengio nĩ tondũ wa Teacher Beatrice, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa host witũ Kamonde. Ngai witũ, tweneana kũrĩ we Mwathani, tũihũrie hinya waku na roho waku mũtheru Ngai witũ, nĩgetha tũtongorie na twĩke wega.
nĩ thengiũ Mwathani ona nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ Jehova Ngai twamũririkana onake Jehova Ngai mũririkane Mwathani mwĩke wega thiĩ na mbere na kũmũtuga no tugi waku wa magegania thiĩ na mbere na kũmũrathima na irathimo ciaku o icio itarĩ kĩeha ona kana maithori Mwathani ĩtĩkĩra tu Jehova Ngai twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku twambĩrĩria show ĩno Jehova Ngai twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũgũkorwo ĩkĩambĩrĩria gĩtagatĩ kĩega gwatwo na kĩrĩkĩrĩro tondũ nĩ tũĩ Mwathani we nĩwe twĩhokete we have a lot of confidence in you, oh God, that Lord there is something that you're going to do in this show. You're going to manifest your power and your grace is going to be sufficient within all of us, oh God. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩa mũno twahoya wambĩrĩrie na ithuĩ nĩgetha Jehova Ngai tũkorwo tũgĩtongorio nĩwe. Host witũ Jehova Ngai twamuneana kũrĩ we Ngai tongoria meciria make Mwathani tongoria ngoro yake Jehova Ngai eke maũndũ mothe tũgwĩka Ngai thĩinĩ wa show ĩno ya praise and worship makorwo marĩ ma gũkũ kenia we wiki twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesũ. Amen, amen, amen. Shesheni hakuwe nawe darereire maruine maku okehe thayo okehemberia na wendo waku okiugatea tigano de nirie kwambararie tondu we wingai wenewe otaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga nĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyi yangwa bararie wenewe ũhotaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga nĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyi yangwa nĩtuĩkaga mũthuri kũrĩa tumiandigwa ona ithe wa ciana ciandigwa ũkamahĩmbĩria na wendo waku ũkamatũria wega-inĩ waku wenewe ũhotaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga nĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyi yangwa bararie wenewe ũhotaga mothe wikarite gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga nĩame hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyi yangwa bararie
Turaga muthuri kuria tumia ndigwa ona ithe wa ciana cia ndigwa ukamahimbi riana wendo waku ukamatulia wegaine waku wendiwe uhotaga mothe wikarite gitini kia unene uhaturaga neme hatekaine nekio denia ngwa baralie Ngai wendiwe uhotaga mothe wikarite gitini kia unene uhaturaga neme hatekaine nikio denyi yangwa mbaralie. We worship you, Lord. We give you our praises. Kirogoshi Ngai witũ we niwe mũhatũri witũ nikio twakwambararia na twakwĩnyiheria. Thank you Ngai nĩ tondũ wagũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. Thank you Ngai ona nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Morowereri waria matare hinya tiganiwe dige rainaroro mukinyaniria waihoto ciandu wenewe ohotaga mothe wikarite gitini kia unene uhaturaga reme hatekaine nikio denyi yangwa baralie Ngai wenewe uhotaga mothe wikarite gitini kia unene uhaturaga reme hatekaine Ngai wakwa nikio denyi yangwa baralie na tondo ni uiguaga ria mataiguikaga morowereri waria matare hinya tiganiwe Ngai dinge rainaroro mukinyaniria waihoto ciandu tondu wenewe uhotaga mothe Jehova wikarite gitini kia unene Jehova uhaturaga reme hatekaine nikio denyi yangwa baralie Ngai wenewe uhotaga mothe wikarite gitini kia unene uhaturaga reme hatekaine onyombi nikio denyi yangwa baralie wenewe Ngai wama Ngai uria wiguaga Ngai mucokia wa mahoya maitũ maria twahoya twĩtĩkĩtie nĩndanyia gwambararia ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ Baba
ukihimbiria na wendo waku gukiugatea tigano denyirie gwambararie tondu we wingai weniwe uhotaga mothe wikarite gitini kia unene Jehova ni uhaturaga aria me hatikaine nikio ndanyia ngwa mbararie Mushi watu binotana Gutiri ungikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema Farao amenyire wewe Ngai utahotagwo wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema Kamonde atwirite twaina citu tukamwira runi rwakwa by Teacher Beatrice wewe Ngai. Wow, I didn't know. You doesn't. I didn't. Wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema erimo ito ndingikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema mathina maitu matingikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema mashira maria twinamo wewe Ngai uri utahotagwo gutiri thina munene uguo gutiri ungikurema wewe Ngai gutiri murimu ungikurema wewe Ngai uri utahotagwo gutiri ungikurema
aikio irima ria miruthi matiamenyaga tenewe muruthi uria wa Juda muthamaki agiathana kiuga Ngai wa Danieli niwe Ngai uria oyagwo tondu niwe muhotani wewe Ngai uria utahotagwo uria utahotagwo gutiri ungikurema wewe Ngai uria utahotagwo uria utahotagwo gutiri ungikurema wewe Ngai uria utahotagwo uria utahotagwo gutiri ungikurema gutiri ungikurema wewe Ngai uria utahotagwo uria utahotagwo gutiri ungikurema. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Liseme, liseme, litaje, litaje. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mme wa wajane. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mme wa wajane. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Liseme, liseme, litaje, litaje. Jambo lipilo yeye asiloliweza? Nasema kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Hakuna jambo linalo kushinda Baba. Hakuna. Yeye ni mponyaji, yeye ni mkarimu, mlinzi, mfariji wa ajabu. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni mponyaji, yeye ni mkarimu, mlinzi, mfariji wa ajabu. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Nasema liseme, liseme, litaje,
asilo liwe. Sema liseme, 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 litaje, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liwe. Sema liseme, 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 litaje, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Liseme, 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 oh. Yeah. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Nasema liseme, liseme, litaje, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Sema kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Mushie watu binotana. Wewe ruburo ngo inari. Ndoko request ni mugirete go Reverend David Kariuki. Andu mamwita mwana wa Ngai. Wa AIPCA Maguta Church. Okay. Ajira rukinyere andu othe. Na rumomererie na njira nene. Amen. Jehova newe wingatithagia maruo, giconoko gatuma gikinye mwisho. Ningi wi Ngai utendaga ng'ano nyingi, ate mai mujugo nindionaga wakundi ya mathina maria manyitaga andu migwate. Jehova we niwe momburithagia ingo iria cihinyagĩrĩria andu aku. Jehova we nĩ cimombora mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe momborithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩ cimomboraga. Mathĩna marĩa megwatagira mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko, gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ. Ngai wakwa no wonge makinya mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe momborithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate. Jehova we nĩwe momborithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku. Jehova we nĩ cimomboraga.
ceceni hakuhe nawe. Wikaruo gaceke gathecaga ngoro, mundu amenya gutiri undu atageretie, ngoro ekagirika nginya kainama, utangeingirira gutingiagirira, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova niwe momburithagia, ihingo iria cihinyagiriria ndu aku, Jehova wenu cimomora, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova niwe momburithagia, ihingo iria cihinyagiriria ndu aku, Jehova wenu cimomora. Kuria ndanire tari gukorogerwo, ndathie kuma ngerwo gukundu koima, we waramirie Jabezu mihaka, uronduta kunginya gikiro kingi, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova we niwe momburithagia, ihingo iria cihinyagiriria ndu aku, Jehova wenu cimomoraga, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova we niwe momburithagia, ihingo iria cihinyagiriria ndu aku, Jehova wenu cimomoraga, niucimomoraga, kuria twerirwo tutingikinya baba, ugatukinya. Kuria ndanire tari gukorogerwo, ndathie kuma ngerwo gukundu koima, we waramirie Jabezu mihaka, uronduta kunginya gikiro kingi, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova we niwe momburithagia, ihingo iria cihinyagiriria ndu aku, Jehova wenu cimomoraga, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova we niwe momburithagia, ihingo iria cihinyagiriria ndu aku baba, Jehova wenu cimomoraga. Hĩndĩ baba witũ arwarĩte akĩrwara mũrimũ wa cancer, nĩ kuokire andũ angĩ magatũhe options, tũkĩamba tũkĩrwo he mbũri baba atarutĩte, tũgĩtwara tũkĩrwo baba hena indo abatiĩ gũtiga kũrĩa, agĩtiga, tũkĩrwo he maũndũ maingĩ mũno abataire gũtiga gwĩka, agĩtiga, he karuo gathecaga ngoro, wamenya hatirĩ ũndũ ũtageretie, mataro marĩa mothe Josephat woka waheo nĩ andũ makũrũgamia biacara ũgakora mothe nĩ ũgeretie, Teacher Beatrice hinya ũrĩa wothe ũbatarĩte gũkorwo ũkĩrũgamia mũciĩ gwaku nĩ ũhũthĩrĩte wothe, kĩrĩa gĩothe mũndũ abataire gũkora kĩ-invest mũndũ gwĩtwo John Praise maũndũ-inĩ make mothe nĩ ũgeretie, ũgacoka ũkaigua mau no mwarata mararehe, arĩa moka gũkũmĩrĩria no marakwĩra, ũkarigwo rĩu ruo ũkarigwo mangĩmenya nginya ũguo nĩ njĩkĩte, mangĩmenya nginya mbũri ĩyo ndetĩtio nĩ ndwarĩte, andũ aya mangĩmenya nginya rũni rũu maranjĩra njoe rũngĩ nĩ njoete, andũ aya mangĩmenya nginya gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoera gwakwa nĩ hoete na mũciĩ ndũrarũgama, nginya karuo taina he karuo uthite nginya Google ukageria gucaria gwikaruo gaceke gathecaga ngoro, mundu amenya gutiri undu atageretie, ngoro ekagirika nginya kainama, utangeingirira gutingiagirira, gwikaruo gaceke gathecaga ngoro, mundu amenya gutiri undu atageretie, ngoro ekagirika nginya kainama, utangeingirira gutingiagirira, mathina maria manyitaga ndu migwate, Jehova
wenewo mombulithagia ingo iria cinyagereria andu aku Jehova wene ucimombora mathina maria manyitaga andu migwate Jehova wenewo mombulithagia ingo iria cinyagereria andu aku Jehova wene ucimomboraga Ngai aromomora ihingo iria ciothe hingĩrĩirie tuthie na mbere iragiria tukorwo tugikinya kuria twiriragiria kiria kiragiria kiu gikuhakanitie na kirathimo Ngai arokieheria kiu gikuhakanitie na destiny yaku mwathani arokieheria rwimbo ru ni rwangenia muno na ni rwatuma ona ngoro ya muthikiriria ucio raigua ati ni ageretie maundu macio mothe ni ageretie gutumira mataro ni ageretie guthikiriria ni ageretie gwika maundu maria mothe mabataire gwikwo na gutire kurakinyanira karuo kau gathecaga ngoro mwathani aroka akeheria ni mwageithio muno ni andu aingi muno na twina andu aingi muno mwena wa Facebook and by the way today you are amazing team, you are an amazing team. Ndirauga ati gutikoragwo guo but today you are, I don't know dio ni hinya uriku muongerirwo ni mwathani no tha ciake ani aratuma mutuike kirathimo muno miturire ya muthikiriria because ni hinde o the dokira njukiraga ngera Ngai ndathie ndaikarira giti kiu ureke njenjie muturira wa mundu umwe ni mwageithio ni bunda wa mae na mundu gwitwari na Dan arege mu kuria mwena wa Talanta Stadium mundu gwitwa Tabitha wa Njiro Mwangi Philip Kamazi Gazima Lucy Kamiri Philip Kama na mundu gwitwa Joseph Wairia Maina wa Williams Olivia Kefas mundu gwitwa Tabitha wa Njiro Mwangi mundu gwitwa Jemo wa Kahome Uthaya Deno Kihejo TY Star mundu gwitwa Githua Koina wa Kamacharia Beatrice Mobi Bishop Francis Mwangi wa Gitahi araiga kuria mwena wa Kingdom of the Last Glory Churches araiga akotundi sana mundu gwitwa Esther Du mundu gwitwa Jos Masikariyoki mundu gwitwa Joki Murigi Githenji Jogona mundu gwitwa Joanshi Kego Mama Ketaraji Ibrahim atawe na kuona sana. God bless you so much. Tabura doere mundu gwitwa Josephat mundu gwitwa John Praise na yoga ithia doere Teacher Beatrice na yoga ithia doere nigetha tuingire kuria metha-ini ya mohoro na ngawachiroge tugicokereria mutigathame mitambo-ini ni tondu ni turoka tukurathime na turathimwo twi hamwe nawe we muthikiriria we nawe hotete gutuma ndumiriri yaku kuri 22989 immediately twacoka ni gukorwo ngigutambura gitwiraga uhoro wa request ira kwenda tukuthakire tukuinire ni kuri mundu witagwo riri Esther Muriithi okuma kuri mwena wa Kibingoti ni muini ara njire mitambo-ini muno ona madam witagwo Ngatha ya Kirinyaga ni mitambo-ini na kuri muthuri ara njire ndimugeithie muno etagwo Wanjugi ni umwe Wanjugi ndi moy Wanjugi ni muini ni mundu gwikaga backup na njira nene okay twari nake kuria Josmark na muthenya umwe ri ni alicera kundu guku ni alicera ai karibu sana ni muini wa magegania muno yes John Praise geithia andu eri ni ndona mundu witagwo Festus Muiruri akoragwo icavia kure mwena wa Thika arauga mitambo-ini na gicagi na mundu gwitwo ni ndona message ya mundu gwitwo riri ni ukureka ndimuone ni ukureka muone tondu ni nguruga mundu gwitwo John Muthoga wa Kiamatheri onake ni ndamuona na amukira ngeithi cia my dad tagwo James Waweru wa Shege kuma kure mwena wa Juja Farm onake arauga mitambo-ini na ndimugeithiria andu othe a Juja Farm aswa aria a Mwireri. Thank you so much. Kwa hivyo wasalimike sana. Teacher Beatrice geithia andu eri mwena wakwa wa Facebook page ni ndrona mundu gwitwo John Tisuzi araige kuria Kino 87 mena maya anti witagwo Tatarosa acio nio memwena ucio wa 87 John Jogwo naenda kuona Mary Waithira Albert Buru Kerito ndacio me my Facebook page andu akaratwo na inyuĩ geithikai muno mutongoretio ni Gatama wa Kuria baria kamatana baria kamore salimikeni sana na fufe othe geithikai muno ni tha ithano cia rucini mathaa ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni ng'ang'a wa Njoroge tukirikireria ni turacokereria ni undu wa praise and worship team haha nigetha igucanjamure ne tume igongona ria ngatho ricokerere mwathani mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana Onoro ni Inoro ohege Nakae moge ne mutare
Inoro FM. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ nĩ kĩnyitĩte mbaru mũrũrũngano ũrĩa wĩtĩtio nĩ mũng'ethanĩro gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta kũrĩa Kajiado ya rũgongo ũkabi-inĩ. Wokiri Shadrack Wambui oigĩte mĩrũrũngano ĩbataire kwerekerio kũrĩ ambunge arĩa mathugundaga mawatho. Ĩndĩ mbeũ njĩthĩ amwe mwena ũcio nĩ magithĩtĩkie na mũrũrũngano ũcio, makiuga thirikari yambe kana makĩenda thirikari yambe heo kahinda nĩguo gũthugunda mĩtaratara ya kũnyihia thogora ũcio na njĩra ĩgwete kuma kũrĩa Kajiado ũkabi-inĩ. Lea Wacuka wakĩaria nĩwe mwandĩki witũ. Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tunakupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Mĩario ĩno ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga thikũ 7 iria mahete thirikari ĩkorwo ikũrũkĩtie thogora wa maguta ikirie kũinĩkĩrĩra, na makiuga wona thirikari yaya gũkorwo iguĩte makaya mao megũkorwo matarĩ na wĩki tiga gũtabania mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na ta ũrĩa wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani aratarĩria, mũingĩ ũbatiĩ kũrũrũngana nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge kuona gũkũ nĩkuo watho ũhĩtũkagĩrio. Ona kĩrĩa ngwenda gũtara mbeũ njĩthĩ twandamane tũgĩthiaga mbunge, tondũ ambunge nĩguo rĩu mokire magĩikara thĩ 2023 makĩhĩtũkia watho wa Finance Act 2023 makĩhaicia maguta, levy cia maguta ci igũrũ mũno. Maguta marakinya Kenya na 100 rĩa 10 per liter, makongerera tariffs, levies, KK na taxes icio ciothe, maguta magakinya ngina 200 per liter. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna taxes, magoti marĩa tũrarĩhĩra maguta nĩ kuma 90 shillings ũgũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona wenda maguta bei yake ikũrũke thĩ, no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, maguta maya bei yake ĩgũikũrũka thĩ watho wacenjio, na arĩa mena nafasi, arĩa mena hinya wa gũcenjia watho nĩ ambunge aitũ. Koguo kana twĩna maandamano, tũrathiĩ maandamano ku occupy parliament. Ĩndĩ kũrĩ ona mbeũ njĩthĩ amwe monanĩtie kwaga bata wa mĩrũrũngano, makiuga mĩtaratara mĩrũmu yarĩrwo. So mimi kwangu sioni kama hii ndio solution, sababu solution ni kwamba haikukuwepo, kuna kitu ambacho imechangia kukosekana kwa mafuta. So naona ya kwamba ni ile tu ya kwamba kuna wanasiasa ambao wanataka kuchukua advantage ya every opportunity to politicize kitu ambayo pia sio ya kisiasa bali ni ya kuambiana ukweli ama kujadiliana. Maya magiuka rĩrĩ matereba na arĩa marĩ sekta-inĩ ya ũkui maratetio nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wakiari. Tũthiĩ kũrĩa Naivasha kũrĩa mũigana wa aigithia arĩa maronania nyota ya kũigithia gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa ũkũria kĩrĩa kĩaigirwo keheri-inĩ nĩ thirikari kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha na ũrongerera gũkinyaria rĩu kambuni 20 nĩ ciambĩkĩte mũbango wa kũiga iganda ciao iria itanyĩtwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma mbeũ njĩthĩ mwena ũcio ta ũrĩa nĩ Njigo wa Nyamwara atũmenyithia. Kũringana na obithaa mũnene wa rũhonge rwa kũramata icigĩrĩra cia ũkũria na ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ Ken Chelule, mĩaka 3 mĩhĩtũku no mũigithio ũmwe tu wonanĩtie matanya ma kũigithia na rĩu kambuni 20 nĩ cionanĩtie matanya ma gwaka iganda. The zone has 20 investors as we speak. One is fully operational, the other 18 are different stages of development. This one... Afitha ũyũ ũrĩa ũnyitanĩire na anyiti itemi kuma honge-inĩ ingĩ na kũhanda mĩtĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ arauga mena matanya ma gũthakaria gĩcigo gĩkĩ nĩguo kũgucĩrĩria aigithia makĩria. This zone is one of 35 special economic zones across the country. It is being developed by Kenya government. The zone has a total of 6,000 acres. Today we are focused on the first 1,000 and our intention is to plant a total of 29,000 trees. We have provided for 85 acres within the first phase, which is the first 1,000. In the subsequent years, we will do the remaining 5,000 as we develop the zone. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Onoro ne inoro ohege Nakai moge ne mutare Inoro FM. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kuri 334. Wena mwana urenda guthoma, murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54. Twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio. Tusherere Thika Makongeni kung'ethanĩra na Polysac Limited kana waranirie na ithuĩ kugerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Inoro shesheni hakuhe nawe. Basi nĩ twacokereria mũndũ gwĩtwo Mũthuri Tikoigua Nduho nĩndakuona, mũndũ gwĩtwo Lilian Basha na Focus Gĩtaũ aranjĩra nĩ ithuĩ matũthikĩrĩirie matwĩroreire kũrĩa mwena wa Facebook live wa Ngigĩ wa Gĩtaũ, mũndũ gwĩtwo Gĩthĩnji Njũgũna, Ariana Njoro, mũndũ gwĩtwo Mustafa wa Ngarariga. God bless you so much. Nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na praise and worship. Gĩthuoko-inĩ wa Kamacharia Senator Jimmy Kĩrũhĩ, ona nĩndĩrakuona sana Jamba ya Mako ya Mũkutano, na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Kariuki Mũcobi wa Gathambe Gĩthuoko-inĩ wa Kamacharia, inyuothe na maona sana. God bless you so much. Rĩu nĩgũthiĩ mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani tũkĩmũraga nĩ wega, na andũ arĩa mekũrĩa mwena wa 22989 nĩ ndĩrakorwo ngĩcaria kairĩtu-inĩ rũrũ. Rĩu bona Simon rĩ, ndĩrenda gũkũhe kĩheo gĩkĩ. Wow. Kĩngũhe na guoko kwa ũrĩo tiguo. Yes. Tondũ rĩrĩ wakĩmenya rũciũ wĩ birthday boy. Rĩu ndũgakiuge ati turaheo snacks. Nĩ nĩoya mwerekero ũngĩ. Happy birthday Kamonde in advance. Aje buko inange maragũranĩra nduthi cia milioni na gũkũ na makĩgũragĩra na Maina wa Kageni ngari cia milioni 50 na inyuĩ mũrahe kĩrĩa. Amũkĩra yo na ngoro theru. Amũkĩra ngo na ngoro theru tia complete. Tia uko na roho wa kĩrĩa. Amwero ndĩ na homa. Ona ũngĩamĩiga ũngĩamĩiga ũkamĩrĩa rũciũ. Ndũkagerie gũtumũra. Kwĩheo itatumũra tondũ birthday ti ũmũthĩ nĩ rũciũ. Iheo itumũragwo mũthenya wa birthday. So happy birthday Kamonde. Thank you. And we appreciate you. As the praise and worship team, we are here to say that we honor you as a man of God. As a vessel of use. Amen. Na nĩtũgũkũhoera Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ. Amen. Na agũtũrie na wĩ wa kĩrathimo. Amen. Kũrĩ andũ arĩa makwendete. Amen. Arĩa makuiguaga makaigua kũira ngoro maroconorithio nĩ Ngai. Amen. Na arĩa makwendete na ngoro njega marothiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩkaga. Amen. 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 God bless you so much. Amen. Wow. Wow, for the first time I've been given a kazawadi here and a present here. So God bless you so much. Happy birthday. May my life be taste. You. Happy birthday to you. Happy birthday, Kamonde. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday, Kamonde. Happy birthday to you. Wow. Thank you so much. You're most welcome, son. Dear Johnny Gainero Coinoro birthday. Ona dear Johnny Gadikiri Metambo. Corona Tari AI. Ah? Inakaa AI. Yani umeambiwa sahi. Imagine umeambiwa sahi. Orekenedoka, ukwira newega mwaga.
ciakwa ikĩonaga gwĩciragia ona rĩrĩa nĩ tondũ gahoteka baba ũtukũ wothe ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro gahoteka baba ũtukũ ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩ baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega mwaga ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega mwaga ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona baba ũrĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega mwaga ũnjarĩire metha yaku baba mbere ya thũ ciakwa ikĩona Shesheni hakuwe nawe. Bushi watu binotana. Menyerera guo yoiki mohikania ngĩũka kore ndĩharĩirie akore kuetare na maroro eni nĩngũmenyerera guo nĩngũmenyerera guo yoiki mohikania ngĩũka kore ndĩharĩirie akore kuetare na maroro rũgendo rwa matu-inĩ aratakwa rwĩtĩrwo igeno nĩ anini wohime gũtoria andũ aingĩ maiyũire ndoro nguo ciao cia ũhiki na arĩa angĩ nguo cihũire thithino nĩngũmenyerera nguo yoiki mũhikania agĩũka kore ndĩharĩirie na kore nguĩtarĩ na maroro eni nĩngũmenyerera nguo yoiki mũhikania agĩũka kore ndĩharĩirie na kore nguĩtarĩ na maroro. Mwarerora mwathani tiga korora dini ciana hakĩra ingĩ nguo gĩko ona cia kũhaka gĩko teng'erera mandĩko nĩguo thabuni wa gwĩthamba gĩko nĩngũmenyerera nguo yoiki mũhikania agĩũka kore ndĩharĩirie na kore nguĩtarĩ na maro nĩngũmenyerera nguo yoiki mũhikania agĩũka kore ndĩharĩirie na kore nguĩtarĩ na maroro. Shesheni hakuwe nawe. Mwarirora mwathani tiga kũrora dini ciana hakĩra ingĩ nguo gĩko ona cia kũhaka gĩko teng'erera
mwandĩko nĩguo thabuni wa gwĩthamba gĩko. Eni nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Niĩ nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Makanitha no mĩcitigĩroreka nĩ gĩko. Reke nguo itheremĩcie na ithere makanitha-inĩ, Jesu no gũkorerere wĩ mũciĩ. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Niĩ nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Ai, rwĩmbo nĩ rwega we. Anu ĩno rwao. Roman Kush. Mankush mwenyewe. Mankush. Mankush, thank you so much for such an amazing song. The comedian. Yes. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Niĩ nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Niĩ nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maroro. Kũrĩa mwe nguo ciao itheraga mekanitha no mĩcitigĩroreka nĩ gĩko. Reke nguo itheremĩcie na ithere makanitha-inĩ, Jesu no gũkorerere wĩ mũciĩ. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Niĩ nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maro. Atĩ kũrĩ andũ ciao ithera mekanitha. Tacokera nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Cokera nĩ ũndũ wa atumia arĩa mathiaga kanitha makarara makĩhoana nĩ marumaga thuri. Ũcokera nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathiaga maramari na magacoka magathiĩ magathinga sande. Ũcokera nĩ ũndũ wa andũ arĩa manyuaga wiki ng'ima makahonoka sande. Cokera tũthiĩ. Kũrĩa mwe nguo ciao itheraga mekanitha no mĩcitigĩroreka nĩ gĩko. Reke nguo itheremĩcie na ithere kanitha-inĩ, Jesu no gũkorerere wĩ mũciĩ. Niĩ nĩngũcokera. Kũrĩa mwe nguo ciao itheraga mekanitha no mĩcitigĩroreka nĩ gĩko. Reke nguo itheremĩcie na ithere makanitha-inĩ, Jesu no gũkorerere wĩ mũciĩ. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maroro. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya iki. Mũhikania agĩũka kore ndĩarĩirie na kore nguo ĩtarĩ na maroro. Bushi want to be Northana.
Luka Luka wabe Dulu Ni hana giki kiragenia ina yakoye Rauga atiriri Mwarerora mwathani tiga kurora dini ciana hakira andu aingi nguo giko ona cia kuhaka giko tengerera mandiko niguo thabuni wa gwithamba giko Sokera Mwarerora mwathani tiga ku mwarerora mwathani ndurora mwathani we mwarerora mwathani Bugwa ndararora mwathani Bugwa nukora mwathani Ugwarora mwathani tiga kurora dini ciana hakira indo ingi nguo giko wona cia kuhaka giko tengerera mandiko niguo thabuni wa gwithamba giko eni mwarerora mwathani tiga kurora dini ciana hakira andu aingi nguo giko wona cia kuhaka giko tengerera mandiko niguo thabuni wa gwithamba giko eni nigumenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndihariirie na kore nguo itari na marenie nigumenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndihariirie na kore nguo itari na maroro dini no ikuhakire nguo giko kanitha uthie kanitha wino kana thahu dini niki dini ici nĩ cio dini iria iratwara andũ na gũkũ Shakahola nĩ andũ ni ahunjia marekĩra heels ahunjia athuri angĩ maroka magatũma acirika makome thĩ makamagerera igũrũ tarĩu kũrĩ angĩ menjete irima makaingĩra thĩinĩ thĩna irathira ndũgũtũcambia we nĩ ithuĩ sipole basi murorora mwathani tiga kurora dini ciana hakira andu aingi nguo giko wona cia kuhaka giko tengerera mandiko niguo thabuni wa gwithamba giko eni nigumenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndihariirie na kore nguo itari na maroro eni nigumenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndihariirie na kore nguo itari na maroro kwaja ruta ithuĩ twendete white irogea maroro taruta ĩno yakwa rĩ he andũ thire kũnyua gacai ndeitĩrĩria rĩu no kinya nĩ karoneka ĩna iraoro ĩno nĩ ndini na rĩu rĩ rwĩmbo rũrũ rauga atĩrĩrĩ thiĩ kwĩ mwathani thiĩ kwĩ mandĩko make nĩ tondũ mandĩko ma Ngai gũtirĩ kĩndũ makoragwo mataugĩte gũtirĩ ũndũ mataugĩte na gũtirĩ watho mataheanĩte na nĩmo matherai nĩguo thabuni wa gwĩthamba ngoro mwarĩrora mwathani tiga kũrora dini ciana hakĩra andũ aingĩ nguo gĩko ona wahakwo gĩko tengerera mandĩko nĩguo thabuni wa gwĩthamba nĩngũmenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndihariirie na kore nguo itari na maroro eni nĩngũmenyerera nguo yoiki muhikania agiuka akore ndihariirie na kore nguo itari na maroro salute Mankush Aria hothe uri ona ndina kiuria rĩ this is an amazing one nĩ mwarĩ arero kana mũriũ nĩ arero ona mũriũ au handini rĩ mũriũ nĩ arero kana no mwarĩ nikio ndera mbũgua a represent mwanake by the way dini rĩ hena mandĩko maugaga atĩrĩrĩ na kaĩ maturagia andu mahoe tũhwe
na kai maturagia andu mahoetwo morutani maria maturite marutanaga ri makire mathani ma andu andu kanitha-ini ni matiganire kurumirira kirira kia Ngai marumagirira mawatho ma kanitha ni kuri mawatho ma kanitha ni kuri mawatho ma Ngai riu ucio niguo udini riu rero tigane na udini urumirire mwathani tondu ngirumirira udini ni ugukwaka giko tondu ni kuri kundu dini yugite atiriri mwakinya kou mwambe mugucie kindu iyo ni dini na ni kuri ngi yugaga atiriri ona woka wi murebi urio sawa ni kwa andu othe ona woka wi uhana ate we ukoguo hana bata ni ukena gibeti kia cio ni udini we cothiriria mwandiko uria mwathani arenda uke wikaire nigetha na wayua dini ni yakohaka giko coka mandiko niguo thabu mandiko-ini riburu ni Roman Kush hindi wari no gurio muingi ndakwira ona riu muthuri ucio ri rwimbo-ini te akaria uhoro wa rurimi bado no rwa tene rurimi ni rwega muno next time tutaimba Roman Kush ari wari bathi urore gabica karia ke kaseti-ini yo ya Manikusi anga no muko nari rungi ugite atiriri karatu karia ndari na koko gomuni ndacenjirie ona marutane walarandia kamagukoma mukinyoro cario ndu mwega harini ona kamuthi ukera andu atindi na gacati keru karatu karia ndari na koko gomuni ndacenjirie ona maguta tukaine wega kamagukoma mukinyoro cario ndu mwega harini ona kamuthi ukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari na koko gomuni ndacenjirie ona maguta ni wona ndi akagamaga mukinyoro cario ndu mwega harini ona kamuthi ukere andu atindi na gacati keru karatu karia ndari na koko gomuni ndacenjirie ona maguta ni wona ndi akagamaga gukama ticharecire ni AI ati ndiukaga nginungaga mikamo ya ng'ombe noigua ticha you don't fathom noigua ticha kau ndona-igua ati mukinyoro thiukere andu ona maguta ndiakama ng'ombe ndiukaga nginungaga mikamo ya ng'ombe rucini ruhaka lotion Mushi watu binotana ndimwe jakufu nyanyitirwo ni kieha kinene nginya githia gikoma Ngai agituma muraika kamuhorerie amu ngoro ya jakufu ni akinamite icoki na mata mwihoreragia mbarathi naguo utana wa Ngai uhoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya negathuthika Ngai horeria ngoro ici ciuritwo ni hinya icoki na mata mwihoreragia mbarathi naguo utana wa Ngai uhoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya negathuthika Ngai horeria ngoro ici ciuritwo ni hinya Ngai witũ muraika hindi riakinyire Jakufu akiuria Jakufu niki giatuma ukome Ngai uriganirwo ni Ngai uria gũteithagia rora matu-inĩ wone ni utumirwo uteithio icoki na mata mwihoreragia mbarathi naguo utana wa Ngai uhoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya negathuthika Ngai horeria ngoro ici ciuritwo ni hinya icoki na mata mwihoreragia mbarathi naguo utana wa Ngai uhoreragia ngoro iria yuritwo ni hinya negathuthika Ngai horeria ngoro ici ciuritwo ni hinya Rabani nario ake make arukwo ni wairu mona Jakufu handu athire no gutherema Jakufu noguo agithama kwa Rabani
agacoka Kanani kwao kũrĩa ciarĩirwo. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwĩna andũ maraigua ũiru nĩ irathimo ciaku, mona ũrĩa ũtheremire magakang'wo nĩ ngoro, magathondeka thiki ndũrũ atĩ ũhuke, Ngai akamĩkĩra mũcamo gakenyotoka. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Kwĩna andũ maraigua ũiru nĩ irathimo ciaku, mona ũrĩa ũtheremire magakang'wo nĩ ngoro, magathondeka thiki ndũrũ makũhe ũhuke, Ngai akamĩkĩra mũcamo ĩgakũnyotora. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Atĩ mũndũ no agũthondekere thiki ndũrũ ũnyue kue, na ĩkoragwo ĩ ndũrũ ũnyue nĩgetha ũkue ũthire. In other words, no ũringĩrio marathioni wega ũnyue bayo. Reke ngwĩre, this is the turning point. Atĩ Ngai akamĩkĩra mũcamo ĩgakwagĩrĩra. Atĩrĩrĩ, Ngai ndanauga atĩ amĩtue kana amĩcenjie atĩ ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ. No thikio ndanatua atĩ amĩtue soda. Ndanauga atĩ amĩtue Del Monte. Auga amĩkĩre mũcamo. Thikio ũguo ũrĩa ũkũheire nĩ egũikara hau eterere ũkue. Ũrĩa ũkũheire. Kwĩna andũ maraigua? Kwĩna andũ maraigua ũiru nĩ irathimo ciaku, mona ũrĩa ũtheremire magakang'wo nĩ ngoro, magathondeka thiki ndũrũ makũhe ũhuke, Ngai akamĩkĩra mũcamo ĩgakũnyotora. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Emoshamo tadiraga, mueto tanogaga, moheanyo tairaga goro, moralerio iga, inyue, emoshamo tadira, mueto tanogaga, moheanyo tairaga goro, moralerio iga.
mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga mwiraneri ohiga we mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga ngoro mwiraneri ohiga rukia Yesu mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga mwiraneri ohiga we mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga ngoro mwiraneri ohiga Gamina si atumia Teacher Beatrice. Gami Teacher Beatrice. Arumena makauga atia. Linda. Ahu. Ekoroga. Oga trera. John. Oga go. Aiya. Oka. Ebone no asiro. Siro KJP. Hey gorone komemerekia ememerekia ni waku motaboroko amatukonania bana mokomaku modanyani ukinyageria modenyo goro utukonago gagikinyeria mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga ngoro mwiraneri ohiga we mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga ngoro mwiraneri ohiga Mushi watu binotana we okovito no korewe we morugo vito amorivi oria mama oridagia no kainokia evete kagado aku okamaruta obatine motuishira na kehoto mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga ngoro mwiraneri ohiga we mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga mwiraneri ohiga mushamo tathira mwetu otanoga muheani otairaga mwiraneri ewe mushamo tathira
moi ndairaga ngoro ndahana andå a gå kå thä wametia kä ndå magakoima wametia må no makaira ngoro na magathi kwä ra andå ona aciari nä kå rä mairaga ngoro nä ciana ciao nä å mbegire må no na nä mendete arä a tongu na nä mendaga arä a tongu no ngai ndatwagoranagia Jakubu akĩruta wĩra kwa Labani mĩaka mũgwanja nĩgetha eorecho nake Labani akĩmũkungĩria wara tondũ kwarĩ ũtukũ akĩmũherea menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga. Haleluya. Menyerera gũcenjanĩria irathimo. Jakubu akĩruta wĩra kwa Labani mĩaka mũgwanja nĩgetha eorecho nake Labani akĩmũkungĩria wara tondũ kwarĩ ũtukũ akĩmũherea menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga. Maandĩko moigaga ũcio wetagwo Lea arĩ mũkũrũ na nĩerĩraga maitho na ngoro ya Jakubu ndĩamwendaga wendo wa ngoro yake warĩ kwĩrecho menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũhuro wa riũa ta ngoro kuona kĩrĩa tũire endaga Jakubu arutire mĩaka ĩngĩ mũgwanja yethera ngoro yake kĩrĩa yendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũhuro wa riũa ta ngoro kuona kĩrĩa tuire yendaga Jakubu arutire mĩaka ĩngĩ mũgwanja yethera ngoro yake kĩrĩa yendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩrio irathimo ta Jakubu rĩrĩa tuire kwa Labani handũ amũherecho rĩendaga kĩmũherea na ngoro ndĩamwendaga. Mũciĩ watu winotana. Shaitani nĩoĩ kĩrĩa gĩothe twendaga na nĩoĩ kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire
tukienda kurathimwo hayukaga mbere karehe irathimo ihana tacio no ticio menyerera gucenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga eni menyerera gucenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco kĩmũhereana ngoro kamonde taigua Shaitani nĩoĩ kĩrĩa gĩothe twendaga na nĩoĩ kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire tũkĩenda kũrathimwo hiũkaga mbere akarehe irathimo ihana tacio no ticio menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga ũguo Saitani nĩoĩ kĩrĩa twendaga na kĩrĩa Ngai atwĩrĩire nake akarehe kĩndũ kĩngĩ kĩhanaine na kĩu agũcenjanĩrie kĩrĩa gĩgaku gĩthiĩ na mũndũ ũngĩ akarehe photocopy counterfeit. Wow. What I ordered versus what I received. What I ordered versus what I got. Yes. Menyerera kuhoyangĩra iroto ciaku ũrĩa wĩkaga gwata kĩrĩa wendaga tondũ thũndĩkenagĩra ũrĩa wĩkaga ona kana kĩrĩa ũrenda kwamũkĩra menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro niĩ ngũcokera gĩkĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe tu kũririkania mũndũ atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoera kĩroto gĩaku gwata ũrĩa wothe wĩkaga nĩguo wĩra waku biacara yaku ciana ciaku bamĩrĩ yaku maũndũ maku mothe maige mbere ya Ngai menyerera kũhoyagĩra iroto ciaku ũrĩa wĩkaga gwata kĩrĩa wendaga tondũ thũndĩkenagĩra ũrĩa wĩkaga ona kana kĩrĩa wenda kwamũkĩra menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga menyerera gũcenjanĩria irathimo ta Jakubu rĩrĩa tũire kwa Labani handũ mũhereco rĩendaga kĩmũhereana ngoro ndĩamwendaga. Wow. Atĩ wĩrute kũhoyagĩra mawĩra maku na ũrĩa wothe wĩkaga. Let me tell you the truth. Kwĩ mũndũ ũturagwo tu nĩ gũkorwo nĩwe wĩikarĩire hau. Kwĩ mũndũ ũturagwo tu nĩ tondũ nĩ araigua thauti yaku. Nĩguo. Thauti ũndũ wa mwĩka. Yes. They hate you for absolute no reason. And there's nothing you can do about it. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo John Praise. Reke ngwĩre kaũndũ toĩ. A wicked person is wicked and there's nothing you can do about it. Tolea twĩragwo a generous person is totally generous. Ona ũngĩmwĩka atĩa ũiguaga ehĩta akauga ni ikaheana rĩngĩ. Nĩ niĩ mũronire ũguo ndĩmũhete ikaheana rĩngĩ na no gũcoka ho. No agũcokera amũhe. Nake mũndũ mũru nĩ mũru. Mũndũ wa wĩiru ngoro njirũ nĩ njirũ. Mũndũ mũru nake rĩ no akũhe kĩndũ acoke ricukwo akĩgĩire ngorania mũndũ mũru na mũndũ mwega. Mũndũ mwega no uge ndegwĩka ũndũ ũndũ mwega ũmwagithie toro
nginya akawike nake mundu mũru no uge rĩu nĩngũheng'ania kĩndũ gĩkĩ no tangĩamua gũcenjia acenjio nĩ Jehova acio nĩo meragĩra andũ maũndũ makahau kinyanĩra yes kaũndũ kugaga koguo nĩ wega na nĩ wega mũno kaingĩ kũhoyagĩra ũrĩa wĩkaga kũhoyagĩra kĩrĩa wĩna kĩo na to kĩrĩa wĩna kĩo nginya kĩrĩa ũtanyĩte kũgĩa hoera ngari ĩyo no tamĩrĩ nĩguo tondũ nĩ gatura andũ aingĩ nĩ konwo nĩ maitho maingĩ na kwĩ maitho makenda ũthereme na ũgĩe ĩngĩ njegega gũkĩra ĩyo na kwĩna maitho makenda ũgĩe accident ĩkũnine hoyagĩra nginya kĩrĩa ũratanya kũgĩa nakĩo nginya kĩrĩa ũratanya kũgĩa nĩkĩ gĩatũmire Ngai atũiganie na andũ oru tondũ nĩwe wamombire augire atĩrĩrĩ reke ngano na thawani ikũranĩre koguo rĩ harĩa wikarĩte rĩ we wĩ mwega rĩ menya hena kĩndũ kĩũru kĩ hakuhĩ mũno nawe we ũgĩciria andũ arĩa angĩ meciria mega rĩ menya kũrĩ onao thĩinĩ wa gatagatĩ gacio ũreciria wega maragwĩciria ũũru Ngai arotũteithia ndacemanirie na kanda igĩrĩ my friends handũ rakĩrũhũyai makĩaria na itherũ rĩ ũmwe akĩona mũrata we nĩ arathimĩtwo akĩmwĩra na itherũ atĩrĩrĩ kaĩ mũrogi wakwa atararuta wĩra it was fun nikumwira atĩrĩrĩ but in the real sense rĩ nĩ kũrĩ andũ makorwo na maũndũ ta macio nĩ kũrĩ mũndũ angĩkwendera ũru kũrĩ mũndũ angĩenda maũndũ maku matigaikare wega so much as it was a joke ndonire nĩ maũndũ ta macio nĩ mahanĩkaga mũno nĩ ta Baramu atũmirwo akarume Isiraeli Ngai agĩthiũra rũrĩmĩ rwake na no menya Baraki nĩ arutĩte indo nyingĩ mũno ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathoma Baraki arutĩte nginya magongona akaruta ng'ombe ciake akaruta mbũri ciake na mathaa make na akaruta na agathondeka nginya kũrĩa gũthĩnjĩra thũ nĩ investaga thũrĩ no na mũndũ akwenda gũkũnina no ahũthĩre mbia ciake no ahũthĩre time yake no ahũthĩre kĩrĩa gĩothe angĩenda angĩhota tondũ nĩ arĩhĩte nginya Baramu amwĩtĩte kũrĩa amũrutĩte oke arume Isiraeli akahũthĩra ihinda rĩake mathaa indo ciake ciothe ng'ombe akaruta magongona mũgwanja ma ng'ombe mũgwa takĩone rĩu Baramu agĩcoka kwĩ Baraki na information yake mĩra rĩu thire kũgeria kũmera atĩrĩrĩ akĩmwĩra ndigiri nĩ yaririe rĩ mũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ arĩ na ihinda iritũ ithuotiguo imagine yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina menya wĩ Ngai gĩkwĩhokera ũhotani baba watũmire mokanĩrĩre o ene thũ ciakwa cikehũrĩrwo cirĩ mbere yakwa yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina ndamenya wĩ Ngai gĩkwĩhokera ũhotani baba watũmire mokanĩrĩre o ene thũ ciakwa cikehũrĩrwo cirĩ mbere yakwa Jesu nĩngwendete mũrũi Baramu mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesu nĩngwendete mũrũi Baramu mũnene bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana nĩtwĩhokerei Ngai ũhotani witũ na tũmwĩhokere maũndũ maitũ mothe marĩa twĩ namo na marĩa tũratanya kũgĩa nĩ tondũ Ngai nowe ũngĩgitĩra indo citũ nĩguo na itigatũnine mũthikĩrĩria tũtirĩkĩtie nĩ thaa thita yarũgama na yarũgamia ihinda rĩa kũgoca nĩ tondũ no tũrabatara kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikaire na Ng'ang'a wa Njoroge harĩa nĩ ndĩrona nake nĩ agũcucĩtwo biũ nĩ rwĩmbo ekwendaga kũrĩra Ng'ang'a wa Njoroge wĩhure maithori ũthome mohoro tũkĩrĩkĩrĩria ũguo nĩ tũracokereria haha nĩ gĩũndũ wa ithaa rĩa mũico 22989 tũma request yaku kũu Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Miaraho
Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria mwahũ-inĩ wa Linda Mwananchi kĩama-inĩ gĩa icungwa kĩa ODM maigĩte magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ mũhĩnga mũnene harĩ thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Mendekithĩtie mbunge ya bũrũri gũthugunda watho wa gũthengia magoti macio nĩguo kũhũthĩria akenya mũrigo wa ngarama ya ũtũũro. Ĩndĩ nao atongoria amwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru matongoretio nĩ Gavana Susan Kĩhĩka nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũnyihia thogora wa maguta na ciringi 10. Maigĩte ona gĩthagathago kĩa mbara bũrũri-inĩ wa Iran gĩathira thogora wamo nĩ ũgũcoka thĩ ona makĩria ta ũrĩa Robert Mutura wa Maina aratumenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya icera gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru mbere ya mũcemanio wa Linda Mwananchi ũrĩa ũtanyĩtwo kũhanĩka ũmũthĩ, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kabuchai nĩwe Majimbo Kalasinga augĩte nĩ ihinda thirikari ya Kenya Kwanza yeherie kĩheri kĩa magoti marĩa mohithanĩtio na thogora ya maguta, akiuga magoti maya nĩmo makomeire a Kenya na gũcũngĩrĩria maguta kwambatĩra na njĩra nene ona gũkĩra mabũrũri marĩa marigainie na Kenya. Mafuta inasumbua Kenya. You are the president of this country. Tell us why is fuel in Kenya more expensive than that in Uganda? Hata kama tuko na way in Iran and US. Mafuta inapitia Kenya. In Uganda tunalipa 173 shillings a liter. In Kenya here you are giving us 197. Don't lie to us that wamepunguza mafuta wananchi. Mafuta haijafunguzwa. Mafuta ilikuwa chini wakapandisha mpaka juu na wakatingiza kidogo chini. Hiyo mafuta bado imeongezwa. We want the president to remove all the levies on fuel. So mafuta ikuje 140 shillings. Unajua kaa State House sana, hujui shida ya mwananchi. Mpaka hata unafikiri bodaboda anatumia mafuta ya kerosene. Kalasinga arĩtie icio rĩrĩ mwoho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũtongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ũheanĩte mũkana wa kũrũrũngana hamwe na Kenya mũthĩ wa kerĩ gũtindĩka thirikari ĩgũithagũithie maguta. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae, mũteti na mũtongoria kĩama-inĩ kĩa DCP. Vijana mumeambiwa kwamba nyinyi mnakunywa mafuta ya kerosene. Mimi nataka niambie Kasongo, Tuesday ijayo tunaambia Rais Ruto hiyo pesa ya wizi ya mafuta akuwe ameteremusha. Tutakutana kwa ground, hiyo lazima abadilishe. Wacheni kuambiwa mambo ya Iran. Iran kitu gani? Mafuta lazima irudi ile bei alikuwa nayo. Na tunamwambia kwamba tumemwachilia sana, lakini anaendelea kutunyanyasa. Ona kuhana ũguo mwahũ ũrĩa ũnyitaga thirikari mbaru na makĩria tongoria thiriti ya President William Ruto matigana gũcakaya hamwe na Kenya igũrũ rĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩng'etheire mũingĩ kumana na mathogora maya merũ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri na gavana wa kaunti ĩno ya Nakuru Susan Kĩhĩka magĩtũgĩria President Ruto nĩ kũgũithia maguta na ciringi 9 tu thutha wa thirikari yake kwambatĩria maguta maya na ciringi 40. Maguta nĩ tũĩ Iran bare ĩrĩa ĩkuo. Kenya mũtaroraga TV muone atĩrĩrĩ. Right now njĩra ĩrĩa ya maguta ya kũhingũrĩra Iran ĩrarehete thĩna makagiria gũtirĩ maguta mangĩthiĩ tiga kũrĩa marenda thĩ iria marenda. Yongerera rĩ President na intervene nĩgetha maguta macoke na macoka thĩ marĩ 220 something. Rĩu nĩ macokire thĩ 190 something. Mheshimiwa William Ruto amesaidia Wakenya kwa sababu ameshukisha ile VAT ya mafuta kutoka 16% ameileta 8% ili aweze kusaidia bei isipande juu sana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũthiĩ kũrĩa Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrugũrĩtie rũrenda kana app ya kũhotithia mũingĩ kwamũkĩra motungata ngũrani ma kaunti ĩyo. Amwe na motungata marĩa mũndũ arĩamũkagĩra kũhĩtũkĩra thimũ yake ya moko nĩ kũgata marũa ma wĩra, kũrĩhĩra motungata ma ũrigiti gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ mũbango Gavana Irũngũ wa Kang'ata augĩte gũthengia broka iria ikoretwo ikĩria mũingĩ nĩguo kwamũkĩra motungata ma kaunti. Joseph Wachira nake agĩtumenyithia ici. Kuma rĩrĩa Gavana Kang'ata yũkirie wathani, thirikari yake yambĩkire mageria ma mbere makũheana motungata kũgerera nenda-inĩ, motungata ta kũgata marũa ma biacara, marĩhi ma thibitarĩ gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ itacũkia rĩonekire kũgĩa na umithio kumana na kuongerereka gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩno yũnganagia, kũnyihia ungumania na kũhũthia thabarĩ cia gũthiĩ gwa kanjũ. This automation, we are not for it. Hatungefikisha own source revenue 1.3 billion, now headed to 1.6 billion. without adding new tax.
na nĩ kumana na ũũ thirikari ĩno ĩtwarĩte motungata mothe rũrenda-inĩ rũrĩa rũrakũrĩkana ta Murang'a app rũkĩrugũrio kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata. Nataka kulipa license kweli ni digital, lakini utaenda kwa mahali fulani separate na mtu mwenye ambaye anaenda kwa mfano kutafuta hall ya county. Sasa kuanzia leo tumekusanya hizo vitu zote tukajenga nyumba moja inaitwa My Murang'a. Mamwe ma motungata marĩa mongereirwo nĩ wĩyandĩkithia wa basarĩ, mbegũ cia kũhanda na bataraitha, kũria mawĩra ma thirikari ya kaunti gatagatĩ ka mangĩ, ũhoro ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ anyiti itemi ngũrani. Binya project, binya ũhũthĩri wa budget, binya motungata marĩa tũraheana maĩnua mũkũrĩma ma Kang'ata kĩa mothe marĩkoragwo hau, na mũndũ arĩ o harĩa arĩ nĩarĩhotaga kũmenya kana nĩ waho na nĩ ũtungata ũrĩkũ kwa ihinda rĩu na mũbango ũrĩkũ thirikari ya kaunti naguo tũgĩthiĩ na hau mbere. No rĩu nĩ twahũthĩrwo nĩ maũndũ tondũ ũrĩkaga maũndũ o hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩire o mathaa marĩa we mwenyewe ũngĩhota kũmeka tondũ wĩna ofici moko-inĩ maku. Kitaka kununua kitu, kitaka kununua ile services. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori kĩno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thaimoni ũyũ niĩ ndũkĩrĩ okuo mũndũ witũ. Niĩ ndĩrĩ okuo na thayũ Mwathani agocwo. Akumio Jesu. Ameni ameni. Ndũkĩrĩ okuo ro wega. Niĩ ndĩrĩ okuo itarĩ na kaũru. Ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ. Ona nĩ ndakena nĩ gũkuona mĩaraho ĩno. Na nĩ mũratũtwarithia wega mũno. Mwena thuri acio na mũrutani nĩguo matũtwara wega mũno. Thank you. Kekeithie Jothifati ndũkĩrĩ okuo mũndũ witũ. Niĩ ndĩ okuo. Kirinyaga no kwega. Kirinyaga nĩ kwega biũ. Kũu no kwagĩra. Very good. Na mbura nĩ ĩkoretwo ĩkiura na njĩra nene. Asante. Na gũtuĩka njĩragwo na thimũ. Na ngetikania na ũhoro ũcio. All right. Ũtainũkaga mũndũ. Tarĩu rĩ ndingĩhota kũinũka kwa mũthenya Kirinyaga. Ũkainũka wora maitho. By the way, ũnjĩra nĩ Kirinyaga mwena ũrĩkũ? Kirinyaga kũrĩa Kĩrũgũya. Kĩrũgũya rĩ nĩ kũndũ ũkũmenya mũno. Kirinyaga yothe nĩ nduĩkanĩtie. Waingĩrĩra o haha Sagana gũthiĩ ũguo yothe nĩ nduĩkanĩtie gũthiĩ kũrĩa Sagana ĩrĩa ĩngĩ ya rũgongo ya gũtonyana kũrĩa kwanyu. Ciothe nĩ kũndũ ũkũmenya mũno. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio. Kagio? Kagio na nginya nĩ ndarĩte. Alafu rĩu Kutus. Kutus nĩ kũndũ ũkũmenya. Rĩu wakinya Kutus harĩ bara ya Bataga ĩgathiĩ Kĩrũgũya. Ĩngĩ andũ acio othe rĩ mathikagĩrĩria Inooro na njĩra nene mũno. Acio nĩ njũĩ nĩ stronghold itũ makĩgeithĩke mũno na rĩrĩa ũgũthiĩ kuo tũkinyĩrie ngeithi. Nĩ ngũmageithia mũno. Asante sana. Nĩ ndĩtio namba yaku. Namba no ndĩtio nĩ mũthikĩrĩria. Nĩ wetio. Nĩ kũrĩ andũ mananjĩtia. No ngamenya nĩ kũrĩ kimenya ndakaheane ũteithĩke. Nĩ tũgũbanga na thutha wa hema twarĩkia igongona. Thank you so much. Johana ũyũ niĩ ndũkĩrĩ okuo. Ndĩrĩ okuo na ndirĩ na ũru. Juja Farm no kwega. Juja Farm nĩ kwega. Mũthee arĩ o hau. Mũthee arĩ o hau na no atũthikagĩrĩria. Yes. Na mzee wa Weru wenyitaga program cierĩ praise and worship nĩ ũndũ wakwa na mkwenda nyĩmbo cia gospel na arabu rĩu agacoka agaikara othĩ athikĩrĩrie governor. Ndũĩ rĩu marika make nĩ mangogoyo. Marika make nĩ mangogoyo. Etĩkĩrĩkĩte mũno mwena ũcio. Mũthee wa Weru arĩ o hau. No arakĩra andũ. Nĩ ũnjĩraga nĩ engineer mũnene wa mĩako. Ageithĩke mũno wacoka kuo. Barabara nĩ ciagĩrire. Barabara nĩ ciagĩrire. Barabara ya kuma Juja Farm gũikũrũka ũguo rĩ ĩna mwĩrĩ mwega. Nĩ yakĩtwo na nĩ njega. No ateti aya akĩrĩa rĩ aya etagwo ndiũ kana nĩ the MP the MCAs na matũfĩlĩte na njĩra nene mũno. Mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Etagwo Koimbũri.
ndukimugwete uri ndo mwanirire na thi yothe ni ramukwa atiriri Koimburi ona tungikiaga maundu maingi ona kono mwaka uyu wa mwisho ri tuthondekere barabara icio cia Juja Farm kuria thiini matura-ini ona karami kangikiaga ri mbeca icio nitumenyaga ni cikoragwo kuo ciekuo mbeca icio ni cikoragwo kuo nguga atiriri ona karami kangikiaga ri tumahiga mutingithura hena kaundu ni ma improve na barabara igatiga gwitwo mahiga tu ni itwo nginya kindu gigwitwo maram exactly igitwo mahiga me maikari mahiga ni macokaga thi niguo ni manyuagwo ni tiri maram ni tumaga meke atia manyitane wega na barabara igakorwo ismu icoke hetwo mitaro wega igie na drainage njega exactly ihote kunithia mai riu Juja Farm mubunge wa kou gwitwo Koimburi tafadhali ni ndaguthaitha ndimitambo-ini ya Inoro FM tuthondekere barabara MCA tagwatia MCA uria wa Karimoni ward etagwo Godfrey Musheke karwe majority kana Musheke niwe majority ni ndakeigua niwe majority na githiti thoni muno tukiaria ni thoni kwa majority kuhana uguo ni thoni tono wali handu-ini handu acio ri uhoro ucio ni wakinya thank you Johana kamwathuranirie utuku murutani ndukiri okuo ndio kuo no wiyumitie ni ndiyumitie karato no kwega haya no ndaigua hagithia andu na kwao ndamenya akinya haha ni arigane ni ekura kumbe we chonjo biu andu akaratu Gatundu South ni ega biu makoragwo matunganite handu mathikiriirie Inoro hindi iria mena representative wako wao nekurathimwo makorwo matongoretio ni mundu gwitwo Gatama wa Kuria riu me handu maikarite thi mathikiriirie Inoro FM ginya Wangui wao arikie very nice atiriri ni wirigite gicagi ni thiaga ni njirigite kou macani ri ni maratuo wega kwanja riu makurite wega wa macani matikorwo na season matiri ciothe makoragwo magituo ni meri na mururi very nice yes ati Beatrice ni ikari wega mundu angiikara wega mundu ni inuka muno gwito actually kwira minginya andu riu kwanyu riu turaria horo wa muci atongoria ria bururi turaria horo wa muci ti constituency constituency yothe ya Gatundu South ri uhoro wa muci tutiarikirie sana ndongiringithania na Kinangofu kana kuria mai mahiu constituency ya Gatundu South niko turuta ma president maundu ta mau ni murehirwo maendeleo kuo tikuru ni kwega ndiracerete kuo ndirari actually riri hawi Ishaweri like 2 weeks ago na ni kundu kwega na guthaka na ni kuma indo njega muno na andu ahinya thank you murutani ni ngatho reke ndikiririe na Father Mbogua ndukiri okuo wiaria hau Father Mbogua ni ndakuhe rutha umuthi Father Mbogua ukugatia bwana ng'ang'a ndukiri okuo ndiri wega kuria ni Nyanduma no kwega ngigwa na andu ndwirigite kuinuka Father Mbogua ndiriga no nigukiinuka riu nurandikirwo wina mucara Mbogua kainuka kwa iria ciari tiga kumera ithe tiguo ni aikara kidogo wani na ta miaka 10 kana 7 uhikanie ona nina ena atiri na thina kana kona ni karahikanirie musara wake augo tige kumera tondu ona thaici arauga gutire kuraiga sawa thank you ndakena muno thank you so much mugie na mahinda mega thank you na nitukenaga mugiturathima na nyimbo asante sana karo ya kamonde ticket over mathane mathiete muno mwena uyu thank you so much tidangikate uria ndona ri Inoro mushi watu ginotana atona ati Beatrice tona tenganga uga kindu giake ri ni eguka nginya kwa nyuja ni oi kwa kila mtu ng'ang'a kiria kitari oi kwa kila mtu ndona mundu uria utari wona ng'ang'a mbica-ini unge taru tuge thikagiriria radio tu nduonaga live ungiuga ng'ang'a na miaka igana tuigana mwariria wake na behavior koja mwaririe muno ungimuhe miaka igana tagathuri gakuru uguo gena kiria wathi kumuona umake ketakena miaka 65 ni kuri andu makoragwo riri eta John Praise Johana na
Nĩ mũgambo e mũritũ. Joseph ati. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo merĩrĩ detective by nature. Na ng'ang'ani nĩ ũmwe wao. You know, you would tell. Detective by nature. Ona aikarĩte ũguo we ũreciria ndaramenya kwanyu, ndaramenya tũmaũndũ twaku. No ndarikindwa tũi. Ona no kwa Waweru nĩ moaine. Oi nginya aciari aku nĩ amũĩ, Waweru nĩ amũĩ. Ndakwĩra ũguo. Waweru arĩ o hau. Ta nĩ tũine ithuĩ. Rĩu-rĩ, kwamba kũingĩra kũrĩa mwena wa Catholic Church. Yes, tũrathimwo. Wow. Ona pithie no tũkũgerera tũthiĩte ũguo. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Njoki wa Ndung'u kũrĩa mwena wa Kabunge Kimende. God bless you so much. Karibu sana. Na wĩigue wĩtiunda Ngai witũ akũrathime. Esther Du nakuona sana. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo John Shike kwa mamake Taraji, na nĩ mũrageithia nĩ mũndũ gwĩtwo Chairman Mushina wa Chemist Water. Yes. Chairman akoragwo nĩ sponsor wa cwĩno. Abarikiwe sana. Nĩ ũmwe wa ma silent listeners. Nĩ akĩgũra nyama. Nĩ agũra nyama. Kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake, hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenifanyia makuu, jina lake ni takatifu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Huruma yake ni kwa wote wale wanaomcha, kizazi hata na kizazi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Huyatenda mambo makuu kwa nguvu za mkono wake, wenye kiburi hutawanywa. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Hushusha wote wenye vyeo kutoka vitini vya enzi, nao wale wanyenyekevu wote hao huwainua. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Uninyunyizie maji, Bwana, uninyunyizie maji, Bwana,
kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Natamani nije kwako Bwana, natamani nije kwako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. naingia nyumba yako Naingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Ai. nione uso wako nione uso wako Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. nifurahi milele Bwana, nifurahi milele unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. Kristo merera tumwamerire yaina thayo na mugenaguo muno. kanitha wothe Kristo aratwira yaina thayo na mugenaguo muno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. ona inyua athuri Kristo arambwira yaina thayo na mugenaguo muno. na inyua atumia Kristo arambwira yaina thayo na mugenaguo muno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. Thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo na mugenaguo muno. Bona Simon yes kuria PVA tukurugamirwo kwanje kuria Kiambu ri gutarage ciarirwo kairitu karakeina biu tabom ko PCA riu rwimbo rũrũ rĩ ondrona tarĩ ruo rĩu theme ya PCA ndĩrona ti confirmed but this is a song every PCA member is singing and every person actually tondũ rũraria ũhoro wa kĩrathimo
moko maku. Oh, wow. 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 Muciĩ wa tũginotana. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Oh, maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga favor ya Ngai hamwe na niĩ. Ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga favor ya Ngai hamwe na niĩ. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya maya Flozi Wangui. Amondo no igua. Nĩ moko. Maya moko makwa nĩ marathime. Kĩrĩa marĩnyitaga gĩgatherema na gĩkagacĩra. No matwarithie V8. Wega. Ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga favor ya Ngai hamwe na niĩ. Ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka, kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga favor ya Ngai hamwe na niĩ. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Muciĩ wa tũginotana. Nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani, nĩkĩo ngumagara no camba, ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũru-inĩ. Nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani, nĩkĩo ngumagara no camba, ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũru-inĩ. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra,
mena hinya wa guthondeka utonga maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kũrĩa guothe ndĩrĩthia gũka gacĩra mena hinya wa guthondeka maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kũrĩa guothe gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka utonga. Koguo moko maitũ rĩ ti makwanũrana aca ti magũkombana kana kũnyirana nĩ magũtheremia. Amen. Miaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa ngũkĩruta wĩra na kĩyo ngocithia Ngai mũheani hinya. Miaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa ngũkĩruta wĩra na kĩyo ngocithia Ngai mũheani hinya. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka utonga. Eni maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgathereni gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka. Maya moko makwa maya maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka utonga. Guy, I wish I would hear this declaration from people. Aki andũ mauge moko maitũ nĩ marathime. Andũ manĩrĩre atĩ wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime. Andũ mena hinya wa gũthondeka utonga. No, as the book of Numbers says, atĩ we are blessed beyond a curse. Nĩguo tũrĩ arathime tũtingĩrumĩka. I love this last part. Ino rauga atiriri. Miaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa ngũkĩruta wĩra na kĩyo ngocithia Ngai mũhei hinya. Miaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa ngũkĩruta wĩra na kĩyo ngocithia Ngai mũhei hinya. Eni maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka utonga. Eni maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka. Maya moko makwa maya nĩ marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩkagacĩra mena hinya wa guthondeka utonga.
njetereire Jesu kuigwa mugambo waku unjaraure mwathani unjaraure njetereire Jesu kuigwa mugambo waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku unjiguĩre tha mwathani unjiguĩre tha ũgĩcerera rĩngĩ ndũkahĩtũke unjiguĩre tha mwathani unjiguĩre tha ũgĩcerera rĩngĩ ndũkahĩtũke thayo thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku Muciĩ wa Tũgĩnotana. waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku eni nawe mũrũ wa ithe witũ Jesu arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkũkuĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku Muciĩ wa Tũgĩnotana. Ceceni hakuhĩ nawe. Kamonde no akĩigua nĩ twahutia cia Catholic wega twahutia cia PCA tũrorete kũrĩu cia kĩroho very good nĩ ndĩramenya ũkoragwo wĩna A we wĩ A student ndĩ mũndũ wa A student na nyitire A Iria rekanĩire na theru tiga ithirito na
Mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra
hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo tigaga gũtuĩka tũrĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ wĩcirie wega mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Take it over, take it over, take it over, take it over. Nĩramenya gĩthũngũ. Cokera rĩngĩ. Take it over again. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na arutwo a Jesũ mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Tigaga gũtuĩka tũrĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ wĩcirie wega mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Ĩrĩa ũturĩtie ndũgĩthaitha Ngai wende mũno tondũ aria nĩ kũigua mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Tigaga kũhana tũrĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ wĩcirie mũno mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo na kwĩ icirie wega tiguo kanitha nĩ kũrĩ irumi ciakuo na ndũngĩrakara atĩ tigaga gũtuĩka tũrĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ wĩcirie mũno we. mbere nĩ kwĩgwatĩra ngoro ĩihũire ruo kakĩrĩ kamonde ũrera hatarĩ itherũ ũtinda ũtarĩ mũrĩu wĩcirie mũndũ ũyũ wĩcirie mũno. Ũthikĩrĩria reke twambe tũmenyithie mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩreherwo haha nĩ Ng'ang'a wa Njoroge hĩndĩ ĩrĩa igũkorwo ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Gũkũ no gũthigina tũinĩte narĩ korwo nĩ ũraina wĩ harĩa ũrĩ narĩ korwo nĩ ũrarathimwo ũrĩa tũrarathimwo na nĩ thaa 6 na ndagĩka 48 twambe tũmenyithio mamwe ma marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge metha-inĩ itũ ya mohoro. Tũkĩrĩkia ũguo tũcokererie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ mũthikabu mũheria kũria Kenya metheme kũgwa mũtego-inĩ wa maheni wa ateti rĩrĩ twerekeire ithurano nene. Ngari cia ũkui wa mũingĩ no cirongerera marĩhi ma tigiti thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra na kambuni nyingĩ kwambia kũigithia mĩgũnda-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa kĩbiacara ũrĩa wagũrirwo nĩ thirikari kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 11 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mũciĩ wa Tũginotana. Atia nĩ rũbũ rũu ndĩreciria ũhoro waru na to rũu nĩ kũrĩ rũngĩrĩ-inĩ
nä wä ciria må no ona inyuä nä mwerwo nä rwä mbo rå u ndä muhana ta må rä arä u rä må ndå aciria må no ndå arabu rä må thikä rä ria tå rerwo mwä cirie wega ndå rä u rä tigaga gå tuä ka torä må rä wä ciria må ndå tigaga kå nyua wä ciria må no wä ciria må ndå å yå tigaga gå tuä ka torä må rä u wa maå ndå mathä wä cirie wega mbere nä kwä gwatä ra ngoro iyå ire ruo na kwä rä gä rä ra hatarä itherå nä muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo mwagithio muno nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Du nĩ gwa Facebook ya Inoro FM. Yes. Esther Du, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Johnson Wajiko, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Jackson Mukami, asante sana. Urauga Gekoni Shopping Center, well tuned up with my wife Modhoni, asante sana. Mundu gwetwo Okonda Isaac, urauga following from Eastleigh, asante sana. Johnson Wajiko, thank you very much. Teacher Beatrice asalimike na anakaa ule mnyama tuliambiwa, thank you very much. Nimevindiketiwa asirie muno. John Murani, asante sana. Fire see fire, asante sana. Mundu gwetwo mundu gwetwo Charo wa Nyarifo ni Nyaribo ni Nyaribo no ni Nyarifo ucio Charo wa Nyarifo kuma Nyeri mitambo-ini Ng'ang'amburu, thank you very much, thank you so much. Aria all the manyitane na ithu kuria mitambo-ini ya Facebook na kuria guothe mugututhikagiriria aria me micii ni twamu acokeria ngatho citu. Ni njitagwo John Praise wa Weru, muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ikuici ndetwo realtor, the newest realtor in town. Ayaye mundu renda nyumba kwa guikara. Aya ni urita wagu ni nyendagia. Ayaye yes. Ayaye taru twina nyumba cikuria mwena wa Runda turaciendia mbeca nini muno, ciringi milioni 53 3 million. Tatugeithie tatugeithie Josphat no twire no geithie andu eri umagare mwena kiria mwena riri no namera Dubai Dubai I'm going I'm going to Dubai I'm going ke kiuri kiu ni nguria John tuma uria geithie andu eri geithie andu eri na ndeke imwe ni kwenda kugeithia riri bwana Peter Mushiri na Grace Wangui acio ni aciari akwa mekure mwena wa Kiruguya ni kugeithia mundu egwitwo Michael Njogu haria hetagwo Power Kibirigua na njoke njire muthikiriria akorwo na wiki njega irathimo no ngite kwaranira nani no hore 0711 837 462 0711 837 462 na no ya Just Mark Records. Yes. Wow, thank you so much. Na Ngai akurathime na ni thengi mu ni umuthi ni ndio ndaigua ria ndaigua muthi. Today have been so much powerful. Umuthi waroga muno wake. Ndugite ndaigua wega. Umesisina? Nimesisina leo mlikuwa mko na prime. Umetuletea kitu prime sweet sana, tamu sana. Ilikuwa badika bakbadua. Teacher Beatrice. Yo ndege theka maundu mamwe igo gataura na gikuyu tugakoro sure kona ni njuri ndauga mweche niko lele niko lele na niko mweche niko ngauo niko lele kabla mbakbaduriwe bakbaduriwa ndio hiyo honestly ndio tiramenya Dena githisia Lais Juma arauga Russia na ni arenda kugeithia mom and dad in Kisii Estate Thika. Joke ndona mundu gwitwo Baba Njau mwena uyu na Mwagi wa Thogori wa Laikipia na Jega wa keyboard na Kamso PK Kamso. Wow, thank you so much. Niye jitagwo Teacher Beatrice in all my social media platforms. Na dauma haha kana toima haha tuguthie Utalii Hotel tugukorwo tukimutumbukiza. Wow. No gutumbukiza next Sunday same time same place. Mundu gwitwo GK Sheriff ni ndakuona wikuria mwena wa Thika arauga ako mitamboni sana na tukienda tuende salama. Thank you so much. Yes. Ni undu wa tukuheana namba ya mundu umwe wanyu ni undu wa mundu ungikorwo na event ni muthiaga event te mwathi Utalii Hotel na ni muthiaga ruracio ni muthiaga event cia ni tuge na nja uguo ri ni undu wa mawira to macio mundu ngira kurathimwo uguo to rathimwo kwa Inoro no ahure na beno
0717 733 984 sokera kahora 07 hatiri mugwanja imwe mugwanja mugwanja ithatu kenda inyanya 0717 733 984 na namba icio citu ni awira ona hara thini wa social media ando citu ni ukona namba citu hau in case mundu angienda namba yothe search one of us no kumiona. So God bless you so much. Na nije tago Simon Kamonde tucemanie rucio kuma thaa 4 nginya thaa 7 Monday nginya Friday na wakarendo wa ndeithi tugithiririka governor ni akinya ni undu wa gogoyo. How are you sir? I'm good and I'm very fine. Even it yes inyo mwekate ithu tuma tugukite guku ni undu wa praise and worship na ni twaruta wira ucio wega twakena ni undu wa kigoco na matwarithia wega riu turenda na ithu tugutige haha ukerurire aria marakerura na ithu tukenagio ni uguo wikaga ri tuthie tugiguthikagiriria uguo nginya ndire handa thinacara ndoka ndimitatie mothe ndigukerurwo niki kiuru tondu maito ti mukenu arakario niki arakara ni riri ni kuona igeitwo thi githunguri mwana wa muiritu akirumwo ngajiria ndigakeruru ni undu wa gwira itirwo thi kuria githunguri mwana wa muiritu ni murume no rarumirwo Kamonde toimira tukuonana na dinona tawi mukenu nima goodbye I am going goodbye